ya kaunti ya Laikipia nikianjĩrĩirie mĩhang'o ya gũteithĩrĩria mwana wa kairĩtu na tauro cia ũtheru. Tabarĩra ĩno nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Miss Anne Muriuki nĩaugĩte atĩ yekĩtwo ũũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana nyingĩ na makĩria cia airĩtu nĩikoragwo igĩconorithio na kumanagia na kwaga tauro cia ũtheru nĩ ciakorwo ikĩhukio. Binti Mwangaza nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩambĩrĩirie mwaka wa 2012 na kũrĩa marĩkĩtie kana nĩ manyitanĩire na atumia angĩ 15 nĩguo mahote gũkorwo makĩnyagia tauro cia ũtheru na makĩria kũrĩ airĩtu othe bũrũri-inĩ. Mpĩrĩrio wa Binti Mwangaza ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka wa 2012. Mbita wa Anne Gaki na ndiye mwanzilishi wa kikundi kia Binti Mwangaza. Kikundi kia Binti Mwangaza tudila mostly na arebara be miakene weta sukuru na mantuera tubweta yana areba katoba ya reusable sanitary towels. Akĩarĩrĩria ũrĩa mavecaga airĩtu tauro cia ũtheru iria mũndũ angĩtũmĩra rĩngĩ na rĩngĩ, akiuga gĩtũmi gĩa gũbeca na tauro ĩno nĩ tondũ airĩtu nĩ maretonya maũndũ ta iviko cia tene na gũthiĩ na arũme nĩguo mahote kũgĩa mbia cia kũgũra tauro cia ũtheru. Reusable sanitary towels itwe ya areba no twitona areba baingi batekomba ku afford sanitary towels na baka engage kemanto ya maingi ya me early marriages bange baka engage na manto ya sex activities kenda bomba kuona mbesha sio utuma baura pads, lakini bado tuwe Binti Mwangaza tutuma panzi to make sure arebare receive free of charge na also ito varitana utuma the same pads. Kundi kiu no githomithagia gutuma tauro icio. Mumemba wa gikundi kiu nĩarataria ũrĩa mavecaga airĩtu arĩa matarevota nĩguo mahote gwĩkara cukuru. Tuteithagia airĩtu arĩa matehotete kũheana pads hĩndĩ yao ya mweri nĩguo tukamahotithia gũikara cukuru. Pia airĩtu na atumia aitũ nĩguo makahota kũgĩa wĩra. Kakinya arataria nĩkĩ maratuma tauro ĩno akiuga itirathukia marĩa matũrigicĩrĩirie. Tubaba inge bora ya neno to plastic ke reusable sanitary towels. Kwa elia no na pads inge cia kawaida cia ko dispose ithera na madhara ya mainge ke our environment. Remo itona kinyanya mabeto ya ng'ombe kana nyambori ya ikeria maratasi yara lakini na renge kinya ku pollute our own environment. Nĩrereka itingĩthũkĩra mwĩrĩtu ũrĩa angĩtũmĩra tondũ kaivũragwa na kwanĩkwa riũa-rĩ nĩguo ahote gũtũmĩra mweri ũcio wĩngĩ. Itwastikire ke pads cia kũhũra ukaneka na any 100% cotton kwa wetethera yena any complications ki mwana mwarura uitumira siethera sie ya kawaida ya surubarira twekaera kwa mwari atumira itomwira akaora akaneka ke direct sunlight no tokethira ke kentotore number 1 bleach iriwa kwa mwari akaneka pazike iriwa the next month aitumira. Mwambĩrĩria wa Binti Mwangaza nĩ aravoya andũ mahote kũmateithĩrĩria nĩguo airĩtu mahote kwarĩrua na gũthomithio ũtheru wa mwĩrĩtu. Kintu kera turayanto sana ni kweria auto support reto kiaria na areba no twitona areba bainge batena safe spaces arabomba kweya na bakaria openly about menstruation baba inge iba gwabe na stigma kana otura bakweya kwaria manto ya openly na imanto to imanto ya natural ko tutemenyo ya kirera koitwe bwetha ya lot of community engagement tukaria na reto avere kento sawa sawa na ku practice safe products iraba bwerete utumira uraba bwerete take care of themselves itareda baku have their periods na koitora yinya sukuru ira tweta ko visit mostly is to support kikento hii kenda tomba kukoria areba boya na tomba kuendelea na maisha mzuri na areba ta sukuru. Ngĩribotera Muthiki TV mbĩtagwo Mwende wa Mbere. Mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Mwende nĩ ũndũ wa riboti gũkinyanĩria kĩroto na